County. Isn't she beautiful? Nĩ Monanio ma mwanya macindano-inĩ marĩa maharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya bũrũri ĩgiĩ mathako na ũndũire kaunti-inĩ Kikoska na rũhonge rwĩgiĩ mathako mbunge-inĩ cia kaunti Kasa. Amemba a mbunge cia kaunti 11 makĩonania mĩkĩrĩre itiganite kuma kaunti-inĩ ici. Kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgwekinyĩtie riuma ihinda rĩa mwanya magĩkũngũĩra atongoria aya. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu, itanya inene rĩa Monanio maya nĩ kũrehe ũiguithanio na ũikarania mwega gatagatĩ ka Kenya. The idea is to participate so that we can appreciate each other as members of different counties, and especially when we are being led by our heshimiwa. Ũini wa nyĩmbo kuma ndũrĩrĩ ingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magathĩrĩirio gũtuĩka nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia andũ gũthoma mĩikarĩre ya ndũrĩrĩ itiganĩte. Mashindano maya makaingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals ũmũthĩ wa rũciũ makĩrĩgĩrwo kũhingwo gatano ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.